Nĩ ndũgamano ya arutwo ma thukuru wa University ya Laikipia na maobithaa ma borithi iria ĩtũmĩte onjoria hakuhĩ na nduka cia mwena wa Karuga na tauni ya nyumba ithatu matare hadhara thutha wa arutwo ya kuhinga barabara-ini sunguruma na gwakia miaki. Tujaweza kupita kutoka hapa Karuga kwenda mpaka pale kwa Ndoro, imekuwa shida kupita. Shida ya wanafunzi sijui wako na shida gani kati ya wanafunzi na shule. Magari imepigwa sana, madirisha na vioo zote zimemomolewa. Arutwo ya mugite kwehererio gwa kiumia kia gukunguira unduire wa ndũrĩrĩ itiganĩte thukuru-inĩ nĩ ũndũ matũrĩte mekĩte na kwa ũguo matingĩtĩkĩra kũimwo kĩboto kĩao nĩ arugamiriri ma thukuru ĩno makiuga gũtirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana. Marakara mao matwarirwo nginya kule onjoria. Hii masuala ina protect yote inaenda tuanda. Ikienda ifanywa reject, hii hasara nitalipo na nani? Na niko katika nchi na ninataka haki yangu na nilindwe kwa sababu you have the right. Hata mimi nilindwe na nisaidiwe. Arutwo aya nĩ macinire mutitu wa Shamanei ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na thukuru ĩyo thutha wa thukuru ũcio kũbingwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.